Thutha wake kwaga gũtheria gĩtũmi gĩake gĩa gũtiga wĩra oho na kũrũgamia tabarĩra yake ceceni-inĩ ya Coro FM, rĩu Joy wa Macharia nĩakanĩte kĩrĩrĩmbĩ nenda-inĩ finally after kũhithũria ndeto ciake na kũhũra mũkonde ndeto iria ikoretwo igĩtambio gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ. Rĩu kuma mũthĩ ũrĩa mũini ũyũ wa nyĩmbo cia mũgithi atangathire na kũrekereria ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wake wa Facebook akiuga atĩ rĩu nĩarĩkĩtie kuma mũciĩ wake wa mbere kwa media Coro FM, kũrĩa akoretwo agĩtabania show ya Mũgithi Live, harĩa ona thengia wake kwaga kuga kũrĩa marĩnyitanagĩra na macambĩki make, ndeto nĩ ciraumbũranĩtio ũhotekeku wa Joy kũrũmĩrĩra her mentor, former colleague, oho na mũrata wake, best friend, mũmemerekia Nyox wa Kata kwa ceceni ya Inooro FM, thutha wa Nyox kuonania gĩkeno gĩake kĩingĩ Joy Macharia kuma kwa radio ya Coro FM, oho na ku emphasize atĩ Kena Kata rĩu nĩ marĩkĩtie, already nĩ marĩhĩte tigiti wa Joy wa kũmbũka kuma Coro nginya mũciĩ mũnene wa ũtugi na ũtana wa Inooro FM, harĩa thutha ũcio ndeto ciratambirio nenda-inĩ Joy Macharia agĩtanywo kũ join team ya Royal Media. Andũ na Kenya magĩpongeza Nyox wa Kata nĩ ũhoro ũyũ na gũkenera gĩko gĩkĩ gũkĩhithũrio. Nyox has made sure Joy finally nĩ aingĩra kwa Inooro FM na kũgera nenda-inĩ ciake, na for the first time Joy nĩakanĩtie mwaki mũnene mũno thutha wake kwanĩrĩra the most awaited news nĩ mafans make. Finally mũini ũyũ akĩhithũria program ciake njerũ kwa Inooro FM, harĩa ambĩrĩirie na kuga, "It's a dream come true, God." Joy akĩonania emoji cia kũhoteka. "Thank you, Royal Media Services, for this great opportunity. My first show begins tonight, Mugithi, Inooro FM na Inooro TV. Then from Monday, Inooro FM Sowa Sowa from 3 p.m. to 7 p.m. with Karwebo. Alafu guys, I promise sitapoteza Karwebo." Rĩu Joy for the first time akĩyumĩria na gwĩkĩra ndeto mũkonde na kuonania her readiness gũtabania very first show yake ya Mũgithi kwa Inooro FM, tabarĩra o ta ĩrĩa aratabanagia gwa Coro FM, harĩa athiĩte na mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmũpongeza, even macambĩki makĩonania readiness na kũmweterera this most awaited Mũgithi show ĩrĩa ĩgũkorwo live karaviceni-inĩ ya Inooro TV oho na radio ya Inooro. Tũkĩmũ wish the best. Onao Inooro officially nĩ meyumĩrĩtie kũnyita ũgeni presenter wao mwerũ studio-inĩ ciao na kuga atĩ nenda-inĩ ciao atĩ mũroragia nĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũkĩnyita ũgeni the queen of Mũgithi, Joy Macharia.